Tũgĩthathaũra magathĩti. Alright, ni muthenya wa omothe, ni muthenya wa Thursday kana aramithi, ni tariki 2 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Na gatheti cia higo ithatu, na gatheti ya The Standard, na gatheti ya The Daily Nation, na gatheti ya People Daily. Tukwajia na ciongo iria cikirirwo kana maundu maria mekirirwo muno thiini wa gatheti ici ithatu. Gatheti ya The Standard yaretie uhoro wegie bururi wa Haiti, kandikana githongo Haiti pain and death. Oni uhoro wegie kigiriko ruo ondo mwena gikuo kiria maofitha a borithi kuma bururi witu wa Kenya maragerera mari bururi-ini wa Haiti na gucoka gutiga family ciao guku bururi-ini wa Kenya mena maithori maingi muno na kigiriko ondo mwena kiha thutha wa korwo morageirwo thiini wa bara iria irakorwo igithie na mbere kuria bururi-ini wa Haiti. Na kuratwika ati mbutu kana maofitha a borithi aria makorirwo magitumwo kuma guku bururi-ini mathie makaige thayo kuria bururi-ini wa Haiti mena mathina maingi muno ari hamwe na kwaga matharaita ma kuigana. Wetwika ati namba yao ni nini muno ikirigithania na ito iria makoretwo magithii kuria mwena wa Haiti kongethanira nacio. Wetwika ati aya maofitha ni anini muno na kuragitwika ati ndagika ino kwina mubango mweru wa UN kana urumwe wa mabũrũri niguo UN wa guthondeka kikosi kege kieru gia gutindika ndeto ino egie kuiga thayo thiini wa bũrũri wa Haiti kiria kirari hona hau mbere ikorwo gikieherio kiria kiratongoragio ni mbuto cia bũrũri witu wa Kenya. Gutiragimenyeka wega kana hihi mbuto cia Kenya kana maofitha a bũrũri wa Kenya kana makorwo magikirwo thiini wa gikundi giki kiria kieru kiretwo Gang Suppression Force. Aria meri kuria mwena wa Haiti akuma bũrũri witu wa Kenya nio maratongoragia ndeto yo thiini wa gikundi oke gikirathondeketwo na hau mbere na ukoragitwika ati kwina kigi gukorwo gigithondekwo. Riu gutiramenyeka kana maofitha aitu a borithi akuma bũrũri wa Kenya kana makorwo magikirwo thiini wa gikundi kiu kana magutigwo kana makorwo magikio nja. Ko ukoragitwika ati kiuria kiria kirakorwo gikiyumiria ni kana ni kwari na bata o wothe wa bũrũri wa Kenya gukorwo ugituma borithi aitu kana maofitha aitu a borithi thiini wa bũrũri wa Haiti kuria marakorwo magithie na mbere gukorwo makigumirwo ni mathina kiheri. Iyo ni gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ka gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ino inakorwo gitariria uria AKENYA makoretwo magakamwo o gia biu na matirekereirio makorwo magithie na mbere gukorwo magikamwo ni thirikari na nagitwika ndiri na kumaiguira tha kana ndiri na kuiguira tha ona hanini negothie na mbere na gukorwo igikama kana igokame o gia biu na magoti maria mataragethira. Yandikite na githungu milking taxpayers dry gokone gukamwo nginya itata ria muico ugatigwo tari kindu ona hanini. Na kuragitwika ati thirikari ya Kenya ni ihaririirie gukorwo igikama mu Kenya o nginya itata ria muico kugerera magoti na tondu magoti maya makorwo makiriha kandarathi kana contractors muigana wa ciringi bilioni 17 no ti mawira makorwo makirutwo maciringi bilioni 17 ni thutha wa macira gukorwo matwaritwo igoti-ini kurumirira thirikari ya Kenya gukorwo igikanja kandarathi cia contractors matiganite. Riu makorwo magicokete magatengera kule igoti-ini na makorwo macira mao magikirikirira na tireu thirikari ya Kenya ni ukorwo kimariha muigana wa ciringi bilioni 13.3. Kuratwika ati aya all the contractors amwe ao niamana korwo magicukirwo horo wegie ungumania. Wetwika ati contractors age ni mahariragia fio makiremwo nginya ni mawira na kuragitwika ati ona contractors amwe ni maofitha amwe mari thiini wa ngathi ciria iguru cia thirikari o ino ya Kenya aria makorwo makinegererio muigana wa ciringi bilioni 13 kuma kuri magoti maria we urakamwo ni thirikari nigetha makorwo magithie kuko ciringi bilioni 17 ti wira ikuruta ni mbeca cikorihwo contractors aria makanjairwo kandarathi ciao. Na ndeto nakorirwo kiumbuka kumana na riboti irarekereirio egie kigina kana egie ruhonge rwa treasury uhoro egie mwaka wa kigina wa 2025-2026. Riboti irakorirwo kiuma irakionania ati kwina ciringi bilioni 17 ciokorwo ikirihwo kuri ene kandarathi kana mahetwo kandarathi no igicoka thutha cio ikorwo ikirugamio kana igigikanjwo. Nyingi cia kambuni ici ni ciari na kandarathi na thirikari igicoka ikirugamio igigikobofana macoka magitengera kuri igoti-ini. Riu macira wona magituo kuragitwika ati ni makorwo makirihwo muigana wa ciringi bilioni 17 na hari kambuni ici ni kambuni ciganona na ena kambuni iyo ikaine ya ku bũrũri-ini witu wa Kenya yanjiria wira o wathani-ini wa Moi kana waihiriria Moi akire mutongoria wa bũrũri niguo yarutaga wira etoire igoti-ini kuma hindi iyo etoire itengeraga igoti-ini. Riu cira wa kambuni ino itagwo Nyoro Construction ni urakorirwo gituo mwaka muhituku mwaka wa 2024 kuratwika ati thirikari ya Kenya ikorwo kiriha Nyoro Construction muigana wa ciringi bilioni 1 thutha korwo mari igoti-ini wa kahinda ka miaka miingi muno na ici ni hamwe na bia cia interest kana mbeca iria ikoretwo ikiigirira iguru cirita bia cia interest. Iyo ni gatheti ya The Daily Nation. Gatheti o ino ni aretie rugano rungi rwegie kaunti ya Kiambu
o karatathi gaka kabere rikurendekana ati ciana cia guciarwo kana ciana cia muciaro kana gaciarwo kari thibitari gacoka gagakua rikuratuika ati ciana 126 ni karatathi kabere ka gatheti ya The Daily Nation. Ciana 136 136 nicio ikuite kahinda-ini ga thikũ 127 riria mandagitari makoretwo magomete thiini wa county ya Kiambu. Tereke njokere ati ciana 136 136 kids kana ciana 136 nicio ikuite kahinda-ini ga thikũ 127 thiini wa thibitari o igire tu cia county ya Kiambu. Kuna gituika ati ici ikuo ciothe 136 kana 136 ni iria ciandikithitio thiini wa thibitari wa Kiambu level 5 ondo mwena Thika level 5 na tukirora ikuo ici na mieri kuragituika ati mweri wa gatano mwaka oyo turi Kiambu level 5 ne gwakorirwo kwina twana twakuire twana 18 twa muciaro na o mweri ucio wa gatano gatuika ati thiini wa Thika level 5 ne gwakuire ciana 6 mweri ucio ungi mweri wa gatandatu mweri wa June Kiambu level 5 gatuika ati gwakuire ciana nini cia guciarwo ciana 18 Thika level 5 waikua ciana 9 mweri wa July thiini wa Kiambu level 5 gwaikua ciana 14 cia muciaro Thika level 5 gwaikua ciana 7 mweri wa kana na mweri wa August gwakuire ciana 18 thiini wa thibitari wa Kiambu level 5 na kwa Thika level 5 gwaikua ciana 11 naguo mweri muhituku September gutina kwa kana ona kamwe thiini wa Kiambu level 5 no kuria Thika level 5 kuragituika ati ciana 35 na irakuire kunita kugati kurakuaga kana o muthenya kana kamwe na kongererwo ciana ingi 4 iguru riu ni rugano rondeketwo thiini wa gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere rugatamburukio ginya karatathi ga 10 tukaigwa ndeto yona twathie kuria mwena wa Kiambu kuma kuri governor na kuria mwena wa Kiambu level 5 ni tukaigwa ndeto yo kana niguo ikirikana tiguo gikaire. Ngetorore gatheti ya People Daily gatheti no taburuketie maundu manana maria maragituika ati maya nimo magakorwo makimurika kana magakorwo magicenjia kana makirehe ugaruruku thiini wa githurano turoretakia mwaka wa 2027. Maundu maya manana ni mataririo wega maria magatuma Akenya makorwo magikia kura mwena uyu kana mwena uria ungi na koragituika ati undu wa mbere ni uhoro wegie kwambatira kwa garama ya muturire. Undu uyu agituika ati no ukorwo gituma President Ruto ndagakorwo agicokio thiini wa wathani mwaka wa 2027. Mirurungano ya Gen Z na ikoretwo igituma ateti matia okoro makirora Gen Z oro ogwo riru manakorwo makimakua no rito muno ucio ndu wa kere. Undu wa gatatu no egie mundu gwetwo Raila Odinga. Ririkana Raila Odinga ni akorwo thiini wa politics kana thiini wa uteti miaka mingi muno no kuragituika ati nacenjetie mugaruruko kana ni agarurite murugamo wake na kurakioneka ati riu thiko ici we arenda o miario na thirikari iria ikiriku akorwo agikora thiini wa thirikari iyo na maikarathi na maria agikora thiini wa thirikari oro iyo. Undu wa kana naguo ni uhoro wegie atongoria ethi aria marenda mugaruruku thiini wa bururi witu wa Kenya. Atongoria matongoretio na mundu gwitwo Babu Owino, heno getagwo Caleb Amisi, Professor Ogolla undu mwena Boniface Mwangi ni atongoria amwe aria makoretwo mena arumiriri aingi muno aria marenda gukorwo kwina mugaruruku thiini wa bururi wa Kenya thiini wa wathani wa bururi wa ituika ati mwaka wa 2027 onaya ni makorwo makire na uge thiini wa no ugakorwo agithurwo atuike mutongoria wa bururi mwaka wa 2027. Tugicoka thiini wa undu wa gatano ni uhoro wegie mutongoria wa bururi wa nahau gabere Muhuruku Wera. Uhuru Muigai wa Kenya tani agicokete thiini wa uteti no agituika ati thiini wa kiharo kia uteti ni agicokire wega kuragituika ati uge wake onaguo ni wakorwo ugituma Akenya amwe makorwo magikiria mwena uyu kana mwena uria ugikura. Uhoro wegie gathe wa Gachagua uyu nake ndanakinyithia thirikari the ona hanini nake ne ugete ati mwaka wa 2027 ona kene akorwo arire feini ni akorwo akirwira gituro kia o president mwaka wa 2027 ucio no ndoge akorwo ugituma Akenya maikie kura mwena uyu kana mwena uria ugi. Kalonzo Musyoka nake ndatigetwo na thutha ona hanini ona kene akoretwo amurikite akona gaka niko kamweke karia kega muno gakawe gukorwo gitongoria bururi wa Kenya na muno kugikorwo ni wakorwo kwina njatu kano gatagati ga ciama kana gatagati ka atongoria aria mari thiini wa gitero kia Mount Kenya magiathukana kana mage kuiguana. Kalonzo Musyoka akagera gatagati atapita katikati yao. Undu wa kanana thiini wa gatheti ya The People Daily ni uhoro wegie uteti uria ukoretwo ugicenjia mbeu njithe marenda mugaruruku na gwetuika ati mbeu njithe matirakorwo makirora maundu uria makoretwo makirorwo na hau gabere. Uhoro wegie uteti ni ucenjetie mbeu njithe makiyumiria makauga ati matikwenda maundu makorwo magithie o ta mutugo makorwo makenda maundu makorwo magicenjia kaimana. Gatheti no yandikite youth versus the system ni mbeu njithe making'ethanira na aria makire thiini wa wathani o ndu na protests versus
those in power uhoro wegie mirurungano iking'ethanira na aria makire thiini wa wathani. Hiyo ni ngatheti ya People Daily na katobeli na ngatheti ya The Standard. Luna mieri 15 ihetukite kumarira thirikari ya Kenya yakorire gituma maofitha ayo thiini wa bururi wa Haiti magaige kana makoro magithie na mbere na mihango ya gukoro makiiga wa thayo thiini wa bururi ucio. No etwika ati riu mwimirira ni makoto makiambitie kuonekana. Ririkana mwaka-ini wa 2023 niguo mutongoria wa bururi President William Ruto akorura gitangatha na kiuga ati maofitha a borithi ni makoro magitumwo thiini wa bururi wa Haiti kilomita makiria ma 12,000 kuma guku bururi-ini wa Kenya mathie makaige thayo thiini wa bururi ucio. No Akenya aingi muno ni makorirwo makinegena no riu maumire na makoro makioneka ndagika-ini ino. Akenya aingi ni makorirwo makinegena muno na makiuga ti kinya riagirire gukorwo rigikinyukio ni bururi wa Kenya. Kuri mweri-ini wa keri mweri wa Februari mwaka uyu turi Constable Samuel Kituai muthuri wa miaka 28 uyu ni ofitha umwe watumirwo kuri mwena wa Haiti akorirwo kihorwo rithathi gicigo-ini kia Antibonite bururi-ini wa Haiti. Thutha ucio agitengerio thibitari no thutha ucio agikorwo akihuruka thutha wa korwo ahoretwo rithathi ari thiini wa bara ici kana ari thiini wa mihango ya kuiga thayo thiini wa bururi uyu wa Haiti. Family ya Kituai ni makoretwo manyititwo na kimako muno na makorwo makiuga ati thutha wa korwo manyithitio ndeto iyo nginya muthenya wa umuthi matire metekete mwana wao ni amatigire. Lazarus Kituai mena Jennifer Kituai ayanio aciari a mundu gutwa Samuel Kituai uyu wa miaka 28 marauga ati Samuel ni mamweterire muno ari mwana mwega muno niwe wakoretwo akihokwo ni family yake yothe to niwe wanyitegirira aciari aya ake eri na torogwa Samuel na wathomithagia ciana icio ingi ciothe ciao na kumarihira school fees na wetwika ati riu family ino ni koretwo nyitetwo ni kimako makiriwa makorora nako tondu uria makoretwo makirora iguru ni akorirwo akiuragirwo bururi-ini wa Haiti. Tugicokereria tuko tukimurika ndeto ino tuguthina mbere na ndeto ino thiini wa ngatheti ya The Standard uhoro wegie bururi wa Haiti. Ndugathiore mutambo ni turacokereria tugithathaura gatocoke thiini wa ngatheti cia muthenya wa muthe thiini wa ngatheti ya The Standard na maundu maingi ha na tuko tugithie na mbere. Ngatheti no ndakonda gutariria uhoro wegie uria maofitha a borithi makoretwo magitumwo kuri mwena wa Haiti makoretwo mena thina uhoro wegie wagi wa mishinga na amwe ao ni makoretwo magikua. Tena mundu gitwa Samuel Kituai niwe wateithagia aciari ake ndakonda gutariria wega uria hi family yake koretwo ina githina ndagika ino tondu mararigwo kuria makorwo makiruta mbeca ono ria mamateithagia riu ni akihurukite matina kondo wa kuruta mbeca. Mutumia wake wetagwo Naomi ginya omothe oyo ndari etikia ati muthuri wake ni akuire oragirwo kuri bururi-ini wa Haiti na kimutigira twana twiri turia ataramenya ona agwika atia kuratwika ati ona ena muruto omwe urete gukorwo agika kigeranio kia muthia wa mwaka kigeranio ici igeranio nene. Tukiranda twenge mweri-ini wa September ni mweri ucio rahituki mweri wa September mweri wa kenda Corporal Kennedy Mutuko Nvuze na wa miaka 41 nake ni akuire thutha wa ngari iria ari gukorwo ikigwa na kugaragara. Ino ti gukorwo yakorirwo kihithukirwo mario mihango-ini ya gukorwo makioya ngari makigirira hando na kirini no ngari ino igikorwo ikigwa na kigaragara nake muthuri ugwetwo Corporal Kennedy Mutuko Nvuze wa miaka 41 agikuira thiini wa ngari iyo. Sera arauga ati aliona na meterali munene muno gucemania na murio. Sera ni nyina wa mundu gwitwo Corporal Kennedy na nowe watu wale mwana wa mumwe. Riu Sera arauga ati ni ali na meterali munene muno gukora gicemania na murio mweri-ini turonete mweri wa November tondu murio ogwitwo Corporal Kennedy Mutuko ni akoretwo akihoya rutharo nini tu nigetha akorwo yuka guku bururi wa Kenya makorwo makinyitanira hamwe na family yake undu mwe na nyina na gakiuga ati ena kimako kinene muno tone anakorwo kirigwo uria ona mutumia wake agokorwo agithie na mbere tondu ena kimako kinene muno ona ngoro yake ndiri akorwo igikihorera. Mweri-ini wa gatatu ni mweri wa March mwaka uyu turi ni gwakorirwo kwina tharikiro gicigo-ini kia Antibonite na goko nikuo mundu gutwo Constable Benedict Kafiro nake akorirwo agikenyitwo migwate agikorwo akiaga kahinda ka mieri 6. Family yake ya mundu gutwo Benedict Kafiro nake nikoretwo ina wetereri ginya o thiku cigano na hituku kuria marakorirwo makinyitwo ni kimako kinene muno thutha korwo makirorera TV na guthikiriria radio makaigwa mutongoria wa bururi President William Ruto aumete huko bururi-ini wa Kenya gathi ginya kuria mwena wa New York kuria arathire kana akorirwo agiikara thiini wa giikaro kia United Nations na kwa nikuo akorirwo akianirira akiuga
kiuga ati Constable Benedict Kafiro ni akoretwo akiuragwo ari kuri mwena wa Haiti. Family ino yakorirwo kinyitwo ni kimako na njira nene muno goko ati matikoretwo mamenyithitio ni ruhonge rwa borithi ona matiamenya kana mwana wao ni uragirwo kana ari o muoyo. Makorirwo magikorwo ni ndeto o toria akenya ari age makorirwo magikorwo ni ndeto o ino kugerera TV ni odumwe na radio. Kuragituika ati family ino ne koretwo kiorota thirikari na kauga ati thirikari ndakorirwo kirumirira mitaratara iria yagireire na mariona kimako ginya ndagikaini na tondu matiramenya kana mabiririo horo wegie mifango ya mathiko mwiri ndurakorwo kiri ho thiini wa bururi wa Kenya nduracokio guku na makauga ati ni makoretwo mena kimako ginya muthenya wa umuthi matire metiki ati mwana wao ni akwirire kuria bururi-ini wa Haiti. Na gikundi kia maofitha kuma mabũrũri matiganĩte kĩrĩa gĩetagwo kana kĩretagwo na hau mbere Multinational Security Support gĩathondeketwo mwaka-inĩ wa 2023 gĩgĩtongorio nĩ mbũtũ cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ũkora gĩtuĩka atĩ rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrakorirwo gĩkĩninwo na thengia yake gũkorwo kwĩna gĩkundi kĩngĩ kĩretwo Gang Suppression Force kĩrĩa kĩratongorio nĩ rũhonge rwa UN na kũra gĩtuĩka atĩ gũtiramenyekana kana mbũtũ ici cia bũrũri witũ wa Kenya kana igũkorwo igĩkĩrwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Fatana ũgĩetera tũkĩmenyekana hihi gĩkundi gĩkĩ kana maofitha aitũ arĩa makĩrĩ kũrĩ bũrũri-inĩ wa Haiti na makorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩrũa na gũkorwo magĩkĩiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Haiti. Eketobeto rorera ugano rogerwegie gucanio gatagati ka Inspector General Douglas Kaja na National Police Service na gucanio ni egie payroll ya maofitha a borithi payroll ya muigana wa ciringi bilioni 60. Riu ndeto ni nakorirwo gicenjia ni nakorirwo kioya mwerekera mweru na ule thutha wa Attorney General Dorcas Oduor kunyita mbaru mundu gwitwo IG Douglas Kaja na gwaituika ati ndeto ni atokoreke ikirehe gucanio gatagati ka ruhonge rwa borithi undu mwena Kajo ino ya borithi uhoro wegie horogie munyafarire kana murorere wa maundu thiini wa ruhonge rwa borithi kuragituika ati NPSC inotongorio ni Dr. Amani Yudo Komora na Dr. Amani akoretwo kiuga ati payroll ya borithi ifati gũkorwo ikiramatwo na kunyafarwo wega ni NPSC no na ruo ruhonge rwa borithi mwena ũrĩa ũngĩ rũkegũcĩrĩrwo korwo kiuga ati ũhoro wĩgiĩ borithi na ũhoro wĩgiĩ kũrĩha borithi kana maofitha a borithi ũbatiĩ gũkorwo kĩrorwo nĩ rũhonge o rũrũ rwa borithi na NPSC ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ andũ matarĩ maofitha a borithi ona gũtuĩka thĩinĩ wa NPSC kana kanjũ commission ĩno ya NPSC nĩ ĩkoragwo ĩna Inspector General wa borithi nĩwe Douglas Kaja o ũndũ ũmwe na anini ake erĩ mũndũ gwĩtwo Gilbert Masengeri mena Elio Delangat na amemba a commission eo agi ni hamwe na DCI mundu gwitwo Mohamed Amin na ukoretwo kwina ngucanio ginya uhoro gakorwo gikinya ginya kuri igoti-ini ciro gatwaro igoti-ini uria akorirwo kiambiko kuri igoti-ini na thutha wa wakiri wetagwo Jacqueline Kiramana ukorwo akira igoti ati uria wambikite ciro ucio wetagwo Shadrack Wambui ni akoretwo agitaura watho uria gutagirire cira ucio na akorirwo ugiteanerio ni ndeto ino ni ukorwo igithie na mbere tukuona maundu makorwo makirugamira mweno riko na mwena-ini wake wakirwetagwo Shadrack Wambui we no akoretwo akiandikithia cira uyu igoti-ini mena ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari ta sheria mtaani ni akoretwo gĩthi kũrĩa igoti-ini na akiuga ati ruhonge rwa borithi rutifati gũkorwo rũkĩramata ũhoro wĩgiĩ kũrĩhwo kwa maofitha a borithi rũbatiĩ gũkorwo rũkĩramatwo nĩ andũ matarĩ maofitha a borithi nĩgetha matigakorwo makĩenderera mwena ona ũrĩkũ hangiumĩra kaũndũ o gothe na ngucanio ĩno gatagatĩ ga borithi na NPSC yakorirwo kĩambũka kana yakorirwo kĩoneka hĩndĩ ya gĩikaro kĩarĩ kuo gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya budget hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩtwara mendekithia mao ma budget ya mwaka wa 2025 gũthiĩ nginya mwaka wa 2026 tũkiona maũndũ macio ũrĩa makorwo magĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation tukĩrĩkĩrĩria ni aretie ndeto ndakonda kuhutiria horo wegie uria we ugukorwo ukamwo gia biũ ni thirikari kurumirira magoti kuragituika ati leo thirikari ya Kenya ni ukorekiriha makiria ma ciringi bilioni 13 billion Kenya 17 billion Kenya shillings ni 17.3 billion Kenya shillings ciokorwo ikirihwo kambuni ciahetwo kandarathi gicoka ikirugamio riu wewe ta Mukenya igoti riaku ni urekorwo ikihũthĩka thĩinĩ wa kũrĩha aya othe mahetwo kandarathi na igekorwo ikirugamio kuragituika ati contractors aya amwe ona nginya ni maharire ona wĩra wao wa kirugamio angĩ nao kuragituika ati makoretwo mambĩte kũruta mahaki manene mũno kũrĩ maofitha amwe a thirikari nĩgetha makorwo makĩhĩtũkĩrio kandarathi ciao. Kwĩna kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri wa Spain ĩretwo Instalicons Inabesa SA na kuragituika ati ino ni ukorwo ikinengerwo kigina kuma kuria mwena wa Spain kwina kambuni o ĩngĩ ya kuma kuria mwena wa China iretwo
Edaman Property Limited, Nyoro Construction mari hau odomwe na Yukan Limited ya bũrũri wa Kenya na kambuni ingĩ nyingĩ mũno. Tarĩu ĩno netwo Installacons ina besa ekora kinegero shiringi bilioni 8.7 ĩrĩhwo nĩ thirikari ya Kenya. No ti wĩra ũkorwo kĩrutwo nĩ hathara ĩrĩa mathire thutha wa gũkorwo marũgamĩrĩrio kandarathi ya ũthondeki wa raini cia thitima kuma bũrũri wa Kenya kuma kũrĩa mwena wa Western o nginya kũrĩa mwena wa Uganda. SBI International ĩno nĩ yakoretwo ĩna mũndũ wakoretwo akĩnyitwo na gĩkora kĩhũrwo faini ya shiringi bilioni 9 nĩ kũheana ihaki thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rũkora tuĩka atĩ kambuni ĩno nĩrakorirwo ikinya igoti-inĩ na nakorwo igĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩhwo nĩ bũrũri wa Kenya shiringi bilioni 6.4. Ici cigũthiĩ o ũguo tondũ gũtirĩ wĩra ũgũkorwo kĩrutwo. Vulcan Limited ĩno nayo ĩgũkorwo ĩkĩnengererio mũigana wa shiringi bilioni 1 cira ũkoretwo igoti-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 1996. Henengeretwo Edaman Property ĩno ĩkorwo agĩtuĩka atĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo shiringi milioni 123 123 million Kenya shillings ĩgũkorwo ĩkĩnengererio kambuni ĩno. Nayo ya Nyoro ĩgũkorwo ĩkĩnengerwo shiringi bilioni 1. Na ririkane kambuni ĩno ya Nyoro yakoretwo ĩkĩruta wĩra kuma wathani-inĩ wa Moi kũragĩtuĩka atĩ no kambuni ya Nyoro Construction ĩtũire igoti-inĩ matukũ macio mothe rĩu makorwo makĩnengerwo mũigana wa shiringi 1.0 billion Kenya shillings kana shiringi bilioni 1 arĩ hamwe na hathara ĩrĩa mathire o ndũmwe na interest. Na macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ hamarĩtwo getwo Uncle John wa Hianyo na ũrĩko njigua kamenya Mr. Gatonye wa MBUGUA men yaumagarĩte no mothe momagarĩte na itunda mena coconut ndokorwo ngĩethana na Gatonye nĩgetha agĩtwĩre kũrĩa makĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ magĩtwĩre na maũndũ marĩkũ matũharĩrĩirie. Bwana Gatonye, good morning. John wa Hianyo. How are you? I'm good. Koirote rochide roro. Oko gwetha yo kutia na kauru na hanini twena Stacy uko mitambo-inĩ. Na agũrire komba ici. Kale uko. Wow, wonderful. Ah yes, wetha we. Nina ndetha yo di na uruga ni atora horete. Na tugakena muno toguo woiga ni mane tukiumagarire ni mwena okire goko Kiambu. Twena Mr. Coconut. Mwena itunda. Na thaa icio gũtũraria nawe twĩ gũkũ Kiambu level 5 hospital. Aha. Tũraigire gũkũ nĩkuo tũrenda gũka kwarahũkĩra. Nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania maũndũ na tũrore maũndũ na tũheane riboti ya ũrĩa kũrĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrigitani Kiambu. Tũkaigua atĩ arigitani nĩ magomire ona nĩ ndona kariboti ke ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũgĩkarora ndagĩka ĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũrora maũndũ macio mothe angĩkorwo nĩ marigitani nĩ magomire mateta mao nĩ makĩ. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa njĩrega kũigua njigua ndaiguire ngavana akiuga atĩ arigitani othe arĩa magomire nĩ mabutirwo na akĩandĩka angĩ. Nĩ tũgũkĩmenya kana ũguo nĩguo. Twarie na andũ tondũ nĩ tũratanya andũ ona arĩa marĩ gũkũ no tũkwaria nao aitha arĩa marĩ na arwaru gũkũ megũkorwo mokĩte kũmona. Nĩtũkwenda kũigua experience ciao. Ngai ateithia tũngĩhota tũngĩtĩkĩrio nĩ arigitani tondũ tũtingĩmenya rĩ no twende na kũingĩra ward icio tũrore ũrĩa kũhana. Na ngũĩ tũngĩte gũkũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tũkorwo tũkĩmenya maũndũ megiĩ thibitarĩ ĩno ya Kiambu maikaire atĩa. Na ũhoro wĩgiĩ ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu at large. Tondũ rĩu maũndũ ma ũrigitani to gũkũ Kiambu thibitarĩ nĩ Kiambu yothe. Nĩ twĩtĩte ngavana nĩgetha oke acokie ciũria ici imwe tondũ nowe ũngĩhota gũcicokia. Na Ngai atwĩtĩkĩria no tũgũkorwo tũkĩreka mwananchi wa kawaida ona akĩorie ngavana ciũria. Koguo twĩna kaũndũ kau na tũgũkorwo na maita matatũ, tũgũkorwo na ngavana, tũkorwo na athikĩrĩria aitũ arĩa megũkorwo makĩoria ciũria kana magĩtũra maũndũ ũrĩa mahana na tũkorwo tũkĩingĩra nginya kũu ward-inĩ tuone ũrĩa gũikaire. All right. Katika maũndũ merĩ matatũ mwena ũyũ gũikĩria mĩtambo thutha kahinda gatarĩ kũraya. Thome ngathĩti na wĩke tũũndũ twĩrĩ. Na titoni nĩ tũingĩde natuo mwena ũyũ ũmũthĩ. Nĩ ndĩreciria ũguo koguo wena ng'ana mwena ũcio. Ndakamũrigo kanene ũmũthĩ. Asante, thank you. Ngai akũhe grace. Asante sana baadaye. Thank you. All right, ucio nĩ Gatonye wa MBUGUA kũrĩ mwena wa Kiambu level 5 hospital. Tũgũkorwo tũikia mĩtambo mwena ũcio thutha kahinda gatarĩ kũraya. Rĩ na ithaa rĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩrekuona rĩ na maũndũ maingĩ ũyũ.